mbura-ini ĩrĩa ĩrariganĩre mũthenya wa ira kaunti-inĩ ya Embu ndĩnagire timu ya Trams FC gũthamaka na kũhota timu ya Gatũri na bao 5 gwa gĩbũgũ na kũrikia pointi 3 modo. Trams rĩu matongorĩtie ligi na pointi 10 thutha wa ngucanio 4. Dickson Mũrĩmi nĩ ũrabungire Trams bao ya mbere dakika ya 6 kũgerera mũkwanjũ wa penalty. Gĩbindi kĩa mbere gĩgĩthira macambĩki arĩa marekinyitie kĩharo kĩa Moi matirathethũkaga thengia ya kĩharo gĩkĩ kũga ngito cingĩgiria maĩ kũingĩra. Nicholas Gishohi arabungire bao ya mũico gĩbindi gĩa kerĩ na gwĩkĩra kĩrore mĩbango ya coach wa Trams FC Patrick Thuo. Mbinu ĩrĩa ngũbangĩte yakwa yothe nĩ yaingĩra tondũ ngũbangĩte thake na striker igĩrĩ na nĩo maruta wĩra ũcio. Defenders yakwa cima sawa kila mahali, timu yakwa nĩ chonjo. Kiumia gĩũkĩte Trams magacemania na Runyenjes FC gũthiĩ na mbere kũgeria gũikara gacũmbĩrĩ-inĩ ka rigi. Thirikari ya kaunti ya Embu nĩ ĩhoetwo gwĩka mĩtũkĩ gũthondeka kĩharo kĩa Moi. Kĩharo kiuma na nyaki nĩ nene otho nĩ maũndũ mothe nĩ ma Embu County government nĩo mabatiĩ nĩ gũcugurika ũhoro wa kĩharo. Tũtue as players gũka gũcenga kĩharo. Athaki amwe nĩ merutagĩra magĩka zoezi magoka magacenga kĩharo barĩa marathakĩra. No mwena ũmwe nuthu gũndũ gũtithakagĩrwo kuma na challenges ya nyaki uma nuthu wengera ku andũ kuonekana nginya magũrũ. Kĩharo ta gĩkĩ ũndũ wa mbere ti kĩega tondũ ona nyaki ya igũrũ mũno nĩ athaki nĩ mateceka. Rĩu ona bahati nĩ ũrĩa matura-inĩte wega. So no njũrie thirikari kĩharo gĩkĩ tũthondekerwo na gĩcengwo. Mbura yathira Kĩrĩmari maraingĩrire kĩharo kũnyitwo ũgeni timu ya 3K FC. 3K makiinũkia pointi ciothe 3 na kwambatĩra mũrũgamo-inĩ wa rigi nginya namba 2. Ligi ya kaunti ya Embu ĩgĩthiĩ na mbere kũnyita thing'a. Athaki nĩo mararuta wĩra wa gũtũgũta nyeki, wĩra ũrĩa ũbatiĩ kũrutwo nĩ thirikari ya kaunti ya Embu. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo John Kata Wanjohi.